menyete nduri nderu kumenya ne mamenyete wathiite atiriri ngambiriria ru kuoneka ati ngambiriria kore TikTok ati nie president wa Lastborn we karo Lastborn nituguka hau riu ugo njugite oguo ri riu andu mambiririe kugatiriri uyu stage uyu kiriari uyu president wa Lastborn mutirone na wathe no uri andu mambagiriria topic kore ukwambia ku discuss no guturorwo ukambia kurigwa atiriri ni wathe uri kuyu ndirerwo ati we ndungituika president wina wathe ukamera wathe ni ndirio no mwe ni ndi sawa ndurona ndiratembea ni ndirona ndi sawa kundu guothe riu ukaigwa mundu akwira wina wathe utakirurumaga wina wathe nduri nderu tikana uguo riu ni ndambiririe kumeleru njike atia ukirwo maharageria kina uguo no riu uhoro wa nderu ndukire warumwo muno danarumo na ni ukugiaga undu ucio nitamakania haria ni ndamukania muno by the way ucio ti wathe ona hanini ucio ti wathe na tutimetwo icinge ciothe ni mugai wonire rekeime kumwe kae bari ukota kuri mugunda eni fio wega fio reule ndigukwara na ndeti no kiuga ati waigire ati ndingiora mwere ndeti uraruta ku haha ona ndurabatara gutinda ukihaririria riu ni guthie uria weciririo guo ni yothe riu omenyerwe ire tutaikomire mareho hariwe ati riu oko ni mukwenda mundu mwega oko ni renda mitugo miega mundu uria mukiuta kurugama na inyui ni kagema ni toyo mundu ina hadafu ni toyo mundu ina itio na aciari ni toyo riu oguo riu omenya riu oguo riu ena ni wararora ni ni ngurora nyone kana ngenda ugasagora muko bae kanitha ni ukona advantage muno ni ona we mwene ugikigirwo ro hau ro uguo wicagurire ugasagura riu wasagura kindu kiria mundu ariganagirwo muhuragirwo ruhikihiko-ini no mukiumagara uguo mumagara muri oya riu ri uyu wamwira ni agwitikira aciari makirio kanitha mathie na twariri na metikira ona o marakiuga mwanake ucio ni mwega muno mathie majitikira na twambiriria process yo hiki ni mugubanga hiki ni na twahikania ni igucoka thutha ikihuraga honi fio ugiko hiki wakire mwaka uriku 2019 just the other day no mia ni miaka 5 thaisi mweri uriku mweri wa kenda ni ndagikirio hiki urona ni 2019 mweri wa keri 2019 tulirika kihiko-ini iko kirio taturagia tulirika hora-ini ucio riu njuri atiriri wekire mweri wa kenda hiki ni riu already ni kwandikirwo uhiki ni mekire ona njuri atiriri mweka uhikiri hindino ni mwako mutie na courtship mumenyanagira nyumba reke ngi njuri atiriri mutekete uhiki ni ugutamura asa niki we mundu ratinda kiheno ta the best example kanitha-ini ndugutamura dingiendire no ni uraigwa pio ni urenda pio ni urenda pio no ukoiga tundu wendu ayo ria manjitikitie na manjihokete reke njeterere ugigeterera mundu igwa pio ngoma akimwira wekamu muzigo iko hapa afuna nginya no igira social media nginya no athi kundu guothe uthoma tundu ati ni urehaririria ni wambite kwi proof kana we mugima ruka igwa ngoma arakwira pio ngoma arakuhaririria pio ika we no ni ndatoranirie ona ndwamite muhutitie ona kuigirira guoko igwe ka Thank you. Good news. Ni John tukata tuhana twakumenyithia ni ati kwina mutumia turakira nyumba ugwitwo nyina wa Wangari na ni murugano tukota tukibemerekia haha ugu nyina Wangari makoretwo maikoma nyumba ga 10x10 na mena ciana ciake mugwanja na ginya gwathi tu an extension ati mwiritu wake ni mekugia mwana na baba wao na makagia ciana ithatu na twacerie kutuna cio wa promito ni tukio ni tukuteithiriria family yo kugia na mucie ora twika kundu kuria kungi tugakaga nyumba kia kama mabati tugakoya na mahiga na tukahota
tukahota ko tuke family yo mucii riu Ngai ni arikitie gututeithiria ni turikitie gukorwo tugiaka mucii ucio na mucii ucio ni urikitie kurika murori wako wachoka kunyita ngari thini wa tafari ya muthenya umuthi ni mwiyoko wakwa ni thina mbekoro kigacira thini wa maundu mothe ukoretwo gika na kuria guothe urathi maundu maku mothe makurete makigacira ni njitogo wa Karanja MC Mubui wa bare ya marimo uranyamukire imwe kwa imwe kumagia mukawa wa Golden Palm gura Golden Palm ni mukawa mwega muno giko huruke na family yaku na arata aku ni kundu kwega muno ni uri ukawone maundu mana mothe tukwiraga tukurehagira tafaria cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukurehagira maundu maritu andu moko makigira thini wa uturo kwina ndogi moka kwiturura guku kwina ndogi moka ukena guku kiu nikyo gitumaga twetwo the Murio family, the only family with the positive vibes so heaga andu othe mwekia wa kwiyaria kwiturura gukutujanjagia andu gututurumanaga ithuĩ twendagia kirigiriro tondu kirigiriro nikyo tubataraga thini wa muturire ningi nwega tukurikene metagwo Marvel Safaris maragubangira thabarĩ yaku especially wenda guthii thabarĩ Christmas ino buku tene nigetha mukawa waku uigwo oria wa buku tene mukawa no gurari haraithi oria wa buku tene no guo mutaratara waku wa ukorwo kirihio raithi ukarihio raithi no kabukiro kundu kwa ni tondu ndingi muno mambie kubuku ni tondu wa Christmas tikira kuhura thimu iyo turakwe hau nigetha ubuku kundu kuu uguo nigetha maundu maku mothe matuike maukoro makigacira na tugacokia ngatho cia mwanya ni tondu wa wendo waku na tugathina mbere metagwo Phone Prince Kenya marakwira ni hinde ria kuria gukorwo gicenjia thimu yaku can you imagine Phone Prince makura ni hinde ria kuria gukorwo ukigura thimu njeru ayikono kwenda kugura thimu legit wathigwo Phone Prince ni ukorwo kendio thimu legit ayikono kwenda kwika kindu gitagwo trade in ni kuga atia ayikoro wina thimu no tware thimu yo yaku na uthie na ID na kindu gitagwo rithitira wagurire thimu yo nayo ugeka kindu gitagwo trade in ukongera kanyemo kanini ukanengerwo thimu yo imbere yaku ningi no ugure speaker cia bluetooth no ugure tablet no ugure cia mĩrigo yothe Phone Prince ningi aikoro thimu yaku no ithuke no maguthondekere na kio tuna ruhongo rutagwo Phone Care wathigwa ku Phone Care ni guthondekerwo thimu na maundu maku mothe ni megukoro memega mahore thimu no macerere nigetha ukorwo kimenya maundu mana mothe turakwira karibu sana thank you very much tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku umuthi ni twacererwo ni mukurino thiine wa studios citu ni roka Golden Palm asa aba ugeithie no ni ho hetukagira muno ngeinuka kondu kwanyu ni ku gwito ni kiria-ini Murang'a itura ririku mathio ya Kagio-ini ku ni ku kwanyu riu tuguraga mutu kiria-ini tugaikoroka Kagio-ini andu hetagwo kiru ni njui ku riu ni wiroragira tabarira citu muno ngenaga muno ni tairi ku wiroragira ta cianyu na Wanjiru cia Wanjiru wa ni gukenagia Wanjiru andwaraga wega muno no muthikiriria maita 10 by the way Wanjiru ni mutwaranaga wega na riria mura interview na dada Sara na hindi ya rura ki interview hindi ya wa Murio na cio no njiguaga wendete Murio ni mutotaraga wega by the way gutire mundu utaiguaga na gutire mundu utatarikaga ona uri ona kiremba wega ni ati ru cianyu cikoragwo ciri cia ndogima wega no ni njunge wega by the way no tutigikiraga muno asa ni undu ngithikiriria wi handu ni undu ngithikiriria cianyu riu ni nini muno mundu ekiraga earphone ungikorwo ati wi public ni no ni njega kugo rira roigwo uretwo ni hinya ni woya ka video gathikiriria kamwe ta wa waya kwate cienyu na wa waya waya no agutware America na agucokie uri roguku ana DJ ya bro uri gutwara Vietnam waya ni muhe ugi muno riu ri twina kagemo wa muraya haha kwina andu angi bamwitaga Stacy ni egututaririe no amwitirie uguo na ni atia gwathire ndukiambe tugeithie no geithie mwirori haria this is the first time kagema gwikwo tabarira YouTube-ini njitagwo kagema wa muraya na ni ndamugeithia muno na ni ndire na kauru riu ri no ritwa Stacy ri imire ku Stacy ri riu ire guko TikTok ndiareregereire ona gutire handu ndeiraga riroka arorageria ati Stacy ri tiri akwa ona rutire ndaritikira acha tiri akwa no andu maragwita Stacy niki no ru ni hare ndekiri ati da postire kanyamu TikTok mundu angipost no ni kwaria ndaragia no ria mundu angiaria andu makijuria atiriri ni rwageria ritwa ringitiga kagema ngimwera atiriri ngembiriria kurigwo niki andu marajuria uguo atikati rwageria ritwa ringi andu kaigwa makuria atiriri
we wi muhiki kana kiria kana wi muhiki kana wi mundurume niki kirato bakuria guo ni tondu uri uraria sauti yaku makaigua tari ya muhiki muthenya mugima ngetinda ngirumana we uranjuria kana ndi mundurume njuke njoe maguru iguru one ukamuruma kawara karite eni uria wakora riu no menya gwitanaga umwe haria nona TikTok mundu ambagiriria haria andu ingi ona maroraga uria ugupost uria ugucommentete mbere akugite atia riu sikambiriria uyu ngi nake agoka itha akongerera cumbi kana agakuruma kana akaruma ucio ukunumite mbere riu mambaniriirio guo ngigwa mundu uga we no tukohe Stacy no rikwagirire riu andu mambiriirio guo #Stacy no menyere wale to Stacy ngikora ni ndambura andu njike atia riu ri no menya otore ni mundu angikamenyera ritwa mukurino nikuo nigwitwo nginya nayo gathie na mbere na kuga riu ni riakwa ona utari kurienda ukaritikia tondu ndugu maragigwita no riu ri tikuga ati ni ndetikira ritwa Stacy kugo ritigukenagia ona hanini ritire riangeni ona hanini no riu ndarorire ngiona gutinda ngimaruma na gutinda ukibisana nao ri gutinda ni ndirora thayo muingi riku mundu angigwita Stacy ni urakaraga kurakara ni ndakaraga mundu ingihota gukania ni nganagia no mundu itangitindanira Juga ndugitikire utia gutinda ugikigio nema ni ona umenyane ati taru tha ici ndungima taru gukwa andu maigande mundu mwaganu riu ni gutinda ngimera ndiri mwaganu ndungimera ona ningi ndire ndeto Stacy kamera nyondo ati ugekora ati kuri no ndo ancenjia asa gwetwo gwiki gutiri ndu gucenjia ndoro amera nyondo ni gukora ati ndeto Stacy asa riu ni gutrend wa trend na andu a Facebook bamenyire kuwitagwo Stacy ogo TikTok no matwarite uhoro kuo gwathire atiriri ndokirire ngiro ni mundu atiriri uhoro no ria mundu angikodisk ukore mundu akurite atiriri ati ni rwageria ngukongothu ni tondu wa thauti iyo ati ndui ngukongothu ni ndu iyo no na nguku iria raigira nigethe iture matumbi itagwo ngukongothu ngiro atiriri ni rwari iyo nigethe ogerie kongorota Lurere ando besiragia ati ndungorotaga ndari so innocent ngimera atiriri by the way ri no ni kuona ndonete andu ingi mahete otari mundu akanjira ni rwageria ngukongothu urie ati ndi o hindi no ige irwo matumbire ndimitunye ati ndi ngiro ni rwageria kegi ni o kegi kegi weki atia kegire ati ndigikire ngima-ini ndarito okukanya rimwe tu mumero ni uguo no ahinguka maundu ma by the damo yaga mari serious fiu ndwathire ngukongothu nindite no ndarite ndigicagi riu njuri atire wari ndi ugucenjia ngieterera gutiri undu wathire na mbere kegi no kiitari ndageria njuri atiriri kiuri giakwa ni atiriri we ri ni ukuona thina ati ndururumaga ndari na thina pio hindi ru ndirerwo ni mundu ni rwageria ngukongothu ngathina ngageria ni rwari akegi ni hana tar wakejita asa kiwona ni gwitigira nditigiraga tondu kwirathithia wiragwo ati wikire ngima-ini urume ukemerie githiini ukime githiini asa ugikire ngima-ini ki muoyo no ikirabatara ati gukuruma kirathini kurigana na mudari ati kirabatara ati kiingira kanua ri urekererie giuke kirathi haha nigetha wiki atia ati kuma hau ati ona ria ungirathwo ni kigiwimbe ati ukuimba hanini wega uguo na thiini ruambiriria kururuma no utaro ndataragwo njuri atiriri we undu ucio wana kugia pio gutire kindu kiruta gwikora taru no na rugwitu twari hakuhi na bara haria nyumba twakitwo riu hingo ciothe mami nietagwo nyina boy na ningetika ukaigwa mundu ni ahe ohoro na ni mami arera no ti mami arera ni arera no weteka take riu ukaigwa mundu akuhe ohoro no turathie ngwataniro riu no niguo guo riu ni ndaigwaga uru ngaigwa asa wamenyire ta wina mugambo muceke we gutire mundu tamenyaga wamenyire tene rika riaku ni ria ruruma ni ria umia nderu murio nao ona ni mambiriria gugutenga no ndu roi manderu ndi ciakira ha na ti miaka ukajitikiria thekei atire thina ndu roi marutaru na rumwe na ti miaka
Ni undu we uturite weterire nderu ugacieterera ciroka ugeterera rurume no njuri icio ingĩ nĩ ikĩmerete ngira ku tũgĩtarona wothe gwĩ sawa ndĩ mũgima biũ ona rĩmwe nĩ ũkiraga ũkauga atĩrĩrĩ mwathani githĩ toĩ mũgai ndũgaĩ ici ũrehe rũgongo ici ingĩ ciothe igĩrĩ sawa ona ici nĩcio citũthĩnagia mũno ũtindaga ũkĩrwo nyoa ugaga mwathani ici cingĩrĩ njegere rĩu no ici tiramera citirĩ ciamera ũhana mbote mbote twanerwo nĩ tũhanaine by the nĩ tũgeragĩra andũ arĩa matarurumaga na andũ arĩa nĩ tũgeragĩra andũ arĩa matarurumaga na matarĩ nderu nĩ tũgeragĩra tarũ mũndũ ũngĩ ũkaigua mũndũ akiuga andũ acio matarurumaga ona makona tũrungo nĩ rũigua ũguo njindaigua nĩguo tũcambagio ti mwĩ tũrungo nĩ rũigua tũkĩrwo ũguo aca njindaigua we no taranaga cia mĩrĩo rĩu njindaigua we nĩ hĩndĩ wagĩũka tu we tiĩ ndĩrakĩmenya na no gũthoma ndĩrathoma nĩguo twĩragwo atĩ andũ arĩa matarurumaga rĩ nĩguo mugaga atĩ nĩ mandagĩtarĩ mugaga ũguo atĩ o ũguo matararuruma matarĩ nderu ũguo nĩguo makoo mahana na kũu nĩguo tima nĩ ũgeretie kũgeria kĩ kĩrĩa karĩ kĩndũ ndĩrageria na nĩ kĩndũ ndĩrona na nĩ kĩndũ njũĩ aya andũ arĩa matarĩ nderu meragwo atĩa ndirakwira aria metarĩ nderu meragwo marĩ tũrungo ona ndanaigua atĩ ndana andũ matarĩ nderu makoo mahana atĩ tĩrĩa mwana kau twanerwo atĩ we no ũtigĩrwo mwana ũmũnengere kĩreru onge kau twanerwo tũragwo atĩrĩrĩ ũgĩthamba rũcinĩ rĩ ndĩiguaga no thaa itina rĩa mwana ũreka atĩ nĩguo twĩragwo no ũndũ ũcio nĩ ũkwafecta kwĩrwo ta mũno no rĩu niĩ ndakinyire ngĩtĩkĩra no nĩ wega rĩrĩ tondũ rĩu menye twĩna platform hana nĩ kwaria tũraria kagema rĩ na we wĩ haha nĩgetha rĩrĩ warĩrĩria andũ arĩa matarĩ nderu matarĩ moka haha na andũ arĩa matarĩ maruruma hĩndĩ ĩrĩa tũkũmũthakĩra ũguo tũkĩrutaga jokes icio rĩ koguo ti ũndũ mũwoyaga na gĩkeno aca by the way reke ngwĩre mũndũ angĩgakinya gwĩtĩkĩra nĩambaga kũgerera ruo tondũ reke ngĩkwĩre nĩ andũ amwe ndũngĩgiria ũrĩa mareciria kũrĩ mũndũ ugaga atĩ ũcio atarĩ nderu nĩ ũiguaga nginya ona kwaria gwiki nĩ gũtũmaga mũndũ arũgamio nerwo kwaria gwiki mũndũ agakonjaji na agakwĩra we wa forex ndũĩ ũguo forex nĩ kĩ na kũrĩa kũngĩ kwaria gwiki na mũndũ ona mũtigeithanĩtio ũguo kwĩna mũndũ ngĩciria we wa kĩrĩa tondũ wa kwaria kuo gwiki ũkerwo ĩkahiki ũkerwo wĩthendekia nĩguo maugaga kwaria gwiki ũguo nĩ akũjaji kana nĩkĩo managwĩta Stacy no na makĩnjĩta ũguo rĩ manjĩtaga nĩ tondũ wa thauti ona gũtirĩ handũ ndendaga manjĩte atĩ na njĩra ĩyo na matiamenyete ndũrĩ nderu kũmenya nĩ mamenyete gwathiĩte atĩrĩrĩ ngambĩrĩria rĩu kuoneka atĩ ngĩambĩrĩria kũrĩa TikTok atĩ niĩ president wa Rastiboni we karwe Rastiboni nĩtũgũka hau rĩu ũguo njugĩte ũguo rĩ rĩu andũ mambĩrĩirie kuga atĩrĩrĩ ũyũ Stacy ũyũ kĩrĩa rĩ ũyũ president wa Rastiboni mũtirone na wathe nĩwona ũrĩa andũ mambagĩrĩria topic kũrĩa ũkwambia kũdiscuss no nĩ gũturorwo rĩu kambia kũrigwo atĩrĩrĩ nĩ wathe ũrĩkũ ũyũ ndĩrerwo atĩ we ndũngĩtuĩka president wĩna wathe ũkamera wathe niĩ ndirio no ũmwe niĩ ndĩ sawa ndĩrona nĩ ndĩratembea nĩ ndĩrona ndĩ sawa kũndũ guothe rĩu ũkaigua mũndũ akwĩra wĩna wathe ũtakĩrurumaga wĩna wathe ndũrĩ nderu ndikanona ũguo rĩu nĩho ndambĩrĩirie kũmenya rĩu njĩke atĩa ũkĩrwo marageria kĩna ũguo no rĩu ũhoro wa nderu ndũkĩrĩ warumwo mũno ndanarumwo na nĩ ũkũgiaga ũndũ ũcio ta makania harĩa nĩ ndamũkania mũno by the way ũcio ti wathe ona hanini ũcio ti wathe na tũtimetwo ici ingĩ ciothe nĩ mũgai wonire reke ime kũmwe kagema nĩ ũkũhota kũrĩma mũgũnda ĩni biũ wega biũ rĩu rĩ ndĩgũkwĩra na ndeti no kiuga atĩ waigire atĩ ndingĩora mwere ndeti ũraruta kũ reke ngwĩre niĩ nĩ nyambĩtie comedy
tukambia comedy oro uguo na niĩ nĩ hĩndĩ ndĩraingĩrire ona ndikarĩte comedy-inĩ o ũguo rĩu rĩ kũrĩ hĩndĩ arĩa twaktaga nao rĩ maraktaga ya neti rĩu niĩ rĩ ndĩrathiĩ ndĩrakora neti ĩrĩ o ũguo hau indo ndĩrauga atĩrĩrĩ nyamũ ĩno rĩ reke njĩkĩre ona ndirĩ ndekĩra ona no ũguo gwĩkĩra oro ũguo for fun ndirekĩraga atĩ act nayo kana ĩkĩ atĩ oro ũguo for fun ndĩrauga atĩrĩrĩ kejogothe ma TikTok marĩa manumaga nĩ rĩu rĩmwe mũndũ nĩ arahũraga kĩrĩ oro ũguo nĩ ndakwarahũra ngũĩ nĩ arahũraga ngoma rĩ mokauga atĩrĩrĩ mũtiĩrĩga kũnumia wacha kaconge ta rĩu nĩ njĩrĩga gũthiĩ ũguo oro ũguo gũikara oro ũguo ona rĩu ũguo nda gũikara ũguo ngĩigua mũndũ anjũria we ndũmeria ngũkũ ĩmwe kanyakanye maguta nda rĩu menye mabani maguta tondũ rĩu arakũria atĩrĩrĩ ĩyo nda nĩ yaneneha no rĩu rĩ tondũ mabani mothe nĩ maitũ rĩ arĩa matũrumaga nĩ itũ ũngĩmathũra by the way na kũrĩ ona andũ arĩa makwendete arĩa makwendete rĩu mũndũ nĩ tũmabalancaga ũguo ũkauga ũmũthĩ reke njarie na arĩa mathũire reke ndĩmahe content ya kũnuma rĩu ũmũthĩ reke njĩke ũrĩa aya angĩ manyendeire ũgeka no rĩu harĩ arĩa magũthũire ndwĩkaga mũno ũguo ĩyo ya neti ndirekaga atĩ ndũrenjĩkaga no ro ũguo oga TikTok oro ũguo no ndirekaga atĩ na no karagĩtĩrĩ ona ndĩraga postete Facebook yakwa ndĩronire numĩtwo ũru mũno no ndĩreyũmĩrĩria maratwĩra rĩu nĩ hĩndĩ wambĩrĩria kwĩrutania wega ũrĩa tũtũrĩte tũgwĩkũyagĩra nĩ hĩndĩ wambĩrĩria kwĩyonania na we nĩ acting no kwati oro ũguo ona ndinainũka nayo no rũjũria atĩrĩrĩ kwĩna andũ aingĩ mũno matoĩ ũhoro wĩgĩtagwo cyberbullying ĩyo na rĩmwe kũrumwo kũu nĩ kwa-affectaga mũndũ he hĩndĩ ĩmwe wanarumwo ũkaigua ũru mũno we niĩ ndanarumwo ũkaigua ũrĩa mũndũ ũyũ akũruma ũrĩa mũndũ ũcio agwĩta nĩ kũrĩ hĩndĩ tũgeragĩra maũndũ mũtũrĩre-inĩ na twoka kamera-inĩ tũgathekaga gũtheka by the way reke ngwĩre ona we nĩ mũira na nĩ ũĩ nĩ maũndũ marĩa tũrehaga kamera-inĩ nĩ maũndũ marĩa andũ twendaga andũ ithuĩ ene nĩ ithuĩ twendaga andũ mone mau tondũ menya mau mangĩ ndũngĩenda o mũndũ nĩ weaknesses ciake ingĩũka haha na fest na kanyatha ũguo nĩguo ngwendaga ũnyone kũrĩ hĩndĩ njikaraga ndĩ nũi na ndingĩkuonia he ndũikara wĩ nũi ũcio akĩrĩ ũma ũgũikara wĩ nũi kũ aca ndĩrauga atĩrĩrĩ nĩ harĩ itekũnyitĩte we cia nũi-nĩ wenda nona ũrĩa mũndũ ũmuona kamera-inĩ ta rĩu kũrĩ TikTok mũndũ ũkaraga TikTok-inĩ na content yake no ya kũinia kĩrĩa mũcarica nĩ wona ũguo na angĩ makainia kĩrĩa cũnũ ona rĩu ona ndonire comment-inĩ andũ makĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ rĩu ambaga kwĩra mũndũ wa kũmuoya akamwĩra atĩrĩrĩ eterera Njoroge okĩre ndarĩ arokĩra nĩgetha ahote gwĩka atĩa tondũ rĩu ũcio content yake nĩ ĩrĩkũ nĩyo kĩrĩa tũrehaga kamera-inĩ kĩu nĩkĩo tũkoragwo tũharĩrĩirie mũndũ one kũrĩ mangĩ twĩkaga thutha wa kamera na ndũngĩmonia ũguo kĩrĩa niĩ ndĩramonia kana kĩrĩa niĩ ndĩramũrehera kĩu nĩkĩo ngwendaga mone hĩndĩ ĩrĩkũ hĩndĩ ĩyo no marĩa itangĩenda mone rĩu andũ thĩna wao mendaga kũrora kĩrĩa mũtarona mona wekĩra neti ũguo makambĩrĩria gũkwĩra rĩu gĩtwĩre nũcio ũrakũhikia gĩtwĩre ũkoragwo na arũme mahikaga nĩguo rĩu moigaga no rĩu thaa ici ũguo nĩguo andũ no rĩu nĩwamenya mũndũ ũragwetha gũtikĩndũ atangĩkũnyita mamenyaga nginya ona ũhoro nginya ona we mwene ũtoĩ ũgũkĩra kai nĩ niĩ ũyũ by the way he ona nikorwo no niĩ ndingĩenda kũringana na ũrĩa ũracambio no we ũgekoraga rĩu rĩ ũgũgĩka atĩa na rĩu mũndũ ũcio nĩ agũthĩire na no nginya arie ciaku ũgwĩka atĩa rĩu njũria atĩrĩrĩ kagema kwanyu rĩ unjige kwanyu nĩ kĩruu kwanyu mũciarĩtwo mũrĩigana tũciarĩtwo tũrĩ 10 we wĩ wa kaigana ndĩ wa mũico no ndĩ wa mũico anake nĩ tũrĩ ga sister rĩu rĩ ndorĩoire last born na njĩra ya atĩrĩrĩ ona last born rĩ andũ no mekũhe na ngĩrĩoya rĩu ndambĩrĩria kwĩyũkĩria ũguo andũ makiuga atĩrĩrĩ una behave kama last born no rĩu naniĩ mũciĩ rĩ mũciĩ naniĩ hana tarĩ ni last born etagwo atĩa karũga rĩ tũciarĩtwo tũrĩ a mahatho no karũga nĩwe mũkũrũ wakwa mũciarĩtwo mwĩ mahatha niĩ ndiroĩ karũga nĩwe mũkũrũ wakwa no rĩu tũhananĩtie tũikaranĩtie rĩ karũga nĩ mũkũrũ niĩ na nderu nĩ mũrathime
kaenda ru kari sto ba bodo reke ari burathime we tugikarania nawe haha ru weri ona nungigeithio na gitio ta muthuri tiga maconokereire nie no majonokeire nda muthuri we mwanake nderu ni iteithagia mundu tondu roiga riu nderu ici iteithagia mundu muno mundu akoreka te mugiba akoneka uyu ni mundu mugima muno akionwo no arimenya na mbia kwaria ni ugima umenyekana na mutwe riu njori atiriri wa mbere riu muciretu ndidiroi no riu Karuga niwe mukuru ni uimire mbere nawe ugicoka ugiuka no Karuga ni ari nderu ni ari nderu we wathomire thukuru iriku Kagio-ini primary ndathie Kiria-ini secondary uikinyia hau ngikinyia hau riu ngiuka kohanga tarume ari angi na niki kwanyu marito mabagia na ka riu mami niwe uyu wega no gwito othe tutwito ka no tariu nona Karuga uyu twin brother yako cio Karuga ritwa ria Samuel Maina ona ngimutumira mbeca ni Samuel Maina no riu ri uria atwitwo yeri baba mukuru ri baba munini ri etagwo Karuga riu nona nake agitworo Karuga iwe na wewe watwitwo etagwo atia Kagema no ithwa yangi othe ni ka riu njuri atiriri na mari akorinu asa gwito getiari ugu ati no ti compulsory no baba niwe wari mukurinu no ohire baba ohire kiremba uria maria nini aria akuru maria nini oguo ruwa yangiri ithuru ni ithu twohaga tari onginya tondu magikora witikio cio twakora witikio cio no aria akuru ona ti othe mari gwito ti othe mari iremba okay riu wathoma ku uri warikia secondary wathire ku na Karuga ndionire ni arahunjia Karuga ni ahunjagia njira ya kuona ahunyukite TikTok we ni kuhingite agicoka riu akiuga ahunjiria andu ku TikTok ni ahunjagia ona ti rimwe na ndena korwo nginya na kanitha ona ana wiga anaiga kanitha gwacoka gwathie atia no kanitha no ndito by the way muno no ndito gwiciria acirika niyo mekaga ni acirika ni mahehanagirira magathie riu agakinya handu akauga atiriri ona taba kunjiria aria arona hari iguru meturitho gukira aria mari physical riu nakuga acirika ni guthie bathire ni mathire ni ndagekorire na ite nyumba ngimuria niki muthuri akizira niguo guhana kanitha ni muritu niyo gutire undu njiguaga guoya kwambiriria ta kanitha no we Karuga ni mwite horo-ini ucio Karuga ni muhunjia ni ahunjagia biu ambiririe tene biu kuma rio munini anenda muno horo wa we ndu wenda kuhunjia ni kiria giatumite ona tene kiria kiathuhithanitie muno ri ni guoya uyu wa ini ni tukuraga na guoya mwingi muno wa iremba muno riu ona ndoka Nairobi ni rio ndirambirie kumenya haiya no etana twakurire tuwe ati kiremba no ungiruta no aguruka tugikura tuwe ati kuri indo imwe tangiria na riu akinya Nairobi uguo ri wacoka watukana na witikio tondu riu ithu twoi no na kugicagi tukoragwo andu ingi no riu andu ni mambitie kuhiga tene twoi ati uri utari mukuri no cio ti muhonoku na nie ndoye ati muthenya omwe ondu othe ni makohaire mba nigetha tuthi kwa Ngai no riu riria ndokire guku tugitukana na witikio waku nake wongi umenyi waku ngaongerera ngambiriria kumenya haiya ona maundu mari andu mweciragia ona gakorwe ni ukuria riu ona no nguria ni nguria riu ndire guoya muno nacio riu ri wagiuka guku Nairobi wathire ku ndokire ndambire ngiuka ngikati ngiambiriria wira wa mjengo okorwo he mundu wanakua ngoro muturire-ini uyu nini nie ndokaga Nairobi ndahara hanini ngacoka muci ndahara hanini ngoka ngambiriria muturire ndahara hanini ngacoka muci no ndakinyire ngitaro ni mundu akinjira no na muturire-ini uyu kiria gitumaga wage kurugama ni kimwe ni tondu ni uko na alternative ya kuinukaga gicagi wahara wina handu ungithie wina ita soft landing gikinya ngiro muturire-ini uyu wendaga onako ni kuhingirwo nyumba kuona thina waku hinyiririka nginya wambiririe gwiciria undu ungi no weciria ati no gicagi nduri hindi ugakura tondu by the ndekoraga ni ndoya indo ndainukia gicagi ingi ni ndoya ndatigira murata ngiuka
murata ucio ni acihũthĩrire no ũtindanĩre Njũgĩtiranĩra no ũkambĩrĩria ũngĩ no rĩu ngĩkinya handũ 2017 my dad akĩhurũka ahurũka harĩa arutaga wĩra kũrĩa country bus rĩ ngĩrwo njoke ithenya-inĩ rĩake arĩ manager wa bathi no rĩu namenya rĩu we wathiĩ wakora andũ angĩ meho ndũgũthiĩ ũtuĩke manager we ũkĩamba nĩ sawa thiĩ na mbere we ũgũthiĩ na mbere na wĩra ũngĩ ndũgũthiĩ na mbere na wĩra ũngĩ ũgũthiĩ makũrute o kahora nĩgetha hihi nayo rĩhokerwo kũmanĩnji ngari no rĩu nona rĩu arĩa mũtũrĩre nĩ gũconganĩra rĩu arĩa mauma ho mbere magĩka atĩa makĩambambatĩra nawe ũgĩũka ithenya haha thĩ no rĩu tondũ ndĩ mwanake no ndĩraigua mũtũrĩre wĩ mũritũ mũno tondũ rĩu ũmenye o rĩ mareka atĩa nĩ waihũria ngari ũkaheo 30 ũkaihũria ĩngĩ ũkaheo 30 rĩu by the hwaĩ-inĩ nĩ ũgekoraga nĩ wĩna magana maku merĩ rĩu we nĩ wanagĩrĩra ngari hau ni no by the way ngona mũndũ no acenjie mũgambo kĩrĩa kĩũrĩte biũ mĩmero ni na nginya ngahana ta mũndũ raruruma kũu nĩwe watigire kwanĩrĩra kĩrĩa-inĩ ũthaya ũguo rĩu njũria atĩrĩrĩ ũgũcoka ũthiĩ nĩ ũgĩikaraga kũu country bus ngĩambĩrĩria rĩu wĩra wa ikanga ngathiaga na mabathi na gũkũ nĩ ndutĩte ngathi na gũkũ kĩrĩa wĩra ũcio ngĩigua no ũrarĩhia ngari na mabathi no na gĩbathi mabathi ma mũndũ ambataga igũrũ nginya igana ũgathiĩ ũkohora mũrigo customer akĩigwo keno ũgakorwo ena mũrigo guoko ũkoya ũguo twathiaga nginya kũndũ gwĩtagwo Mĩoro na gũkũ Mũrang'a igũrũ piũ na kũu Kangema rĩu wacokire ũkiuma kũu rĩ ndaumire kũu rĩu ngĩthiĩ Kamũkũnji nĩ watigana na wĩra ũcio rĩu to ũrathiĩ na mbere na gwetha wagĩrĩru ngĩthi Kamũkũnji ngĩambĩrĩria rĩu wĩra wa biacara ngĩandĩkwo nduka-inĩ kwendia indo cia wholesale rĩu nĩguo ndĩrarutaga kaĩ ũracokire ũraũtiga ndacokire ngĩũtiga ti kũhenererio nĩ social media TikTok yahenereria ambia kũnjĩra nĩ ũramenya we thaa ici wĩ brand no ũtuĩke brand ambassador rĩu nginya ndambĩrĩria kũrigwo rĩu ũyũ rĩ nĩkĩ aranjĩra rĩu aranjĩra ndokage o rũcinĩ ingĩroka hau acoke anguage ũrĩa arenda arabu mũndũ nginya ambagĩrĩria kuona atĩrĩrĩ o customer haya karĩ we rĩu nginya mũndũ ambagĩrĩria gwĩkora atĩrĩrĩ ũkora wĩra tarĩ waku mũndũ abatiĩ nginya na kũndĩha kũmũtangathagĩra wĩra reke ngwĩre ngiuga reke njoke nyũmba nyambĩrĩrie rĩu atĩ kwendia na indo cia TikTok o arĩa marakũhũra rũgĩra rũhĩ mambagia gũgwĩta kĩrimũ rĩu nĩ makũgarũrũka na magakwĩra we kwani umekuwa omba bati document tap kwani umekuwa omba we si ufanye kazi we si ni mwanaume reke ngĩkwĩra ũcokagio na thutha okorwo hena ũndũ ndĩrerutire na mũtũrĩre ũyũ ndũkanatue matua na ihenya kana wĩcirie atĩ mũndũ ũcio ũrakwandĩka atĩ ũcio atĩ ti mũiganu atĩ we ũrenda gũka gũtuĩka atĩ ndwatuĩkire brand ambassador ndikwamba gũtuĩka ngwamba gũcoka na thutha tondũ rĩu nĩ ũrĩa niĩ nona rĩu ũrarĩ na expectation ici igũrũ mũno maũndũ magoka nĩ rĩu ihurũkano no ciũkaga ũguo ũgekoraga ũkwĩraga atĩ maũndũ megũkaga ũgakathiĩ rĩu ona ũmũthĩ ndũratuĩka brand ambassador ndirĩ ndĩratuĩka ona wa kambuni ona ĩmwe no ndĩrenji brand nĩ njĩkĩte atĩ kũrĩ hĩndĩ ndatangatha nginya magego ũguo rĩu njũria atĩrĩrĩ haya mũtũrĩre-inĩ waku ndĩigua ta he handũ wanendana nĩ ndanendana wathire atĩa ndĩ ithe wa mũraya wĩna mũtumia no ndĩ ithe wa mũraya njũria atĩrĩrĩ gũgũthiĩ atĩa mwana itũ no haha no na matu-inĩ maya ma mũndũ atĩ agatua kauga atĩrĩrĩ atĩ reke ndige wĩra Kamũkũnji reke nyambĩrĩrie ũndũ ũngĩ mũtũrĩre ũgacenjia wacenjia rĩu ũmenye rĩu ũrĩa mũraikaranagia rĩu maũndũ githĩ matiacenjia maũndũ githĩ matiathũka rĩu gwĩka atĩa rĩu mũtũrĩre rĩu waritũha rĩu rĩ ũgĩcoka mũciĩ rĩu rĩ na ũgũcoka ũgĩre kana kũ ndakĩhikania nĩ ũkũhikania mũkũrinũ nĩ ũgĩka ũhiki biũ nĩ njĩkĩte nginya ũhiki tũhe ũhoro wega rĩu rĩ mũkũrinũ mwarutana nake kũ kanitha no rĩu nĩ ĩrĩa no na rĩu mũngĩrana nĩrwo mũrĩ yuthi mũndũ ona ndahotaga ona ndũtindaga ũkiuhana mũno
ona mutitindanaga ati mukihuthira ihinda inene ukumwira atia ukumuria riu ri we ni urero uria ndirero no aciari kanitha-ini ukamuria we ni urero ndirero ati by the way ona mutikaga ati mahinda manene by the way ona no mirane Sunday mwetu tondu umenyeru uramuria atiriri ni urero uria ndirero akakuria urero atia ndirero riu menye miaka yakwa ni ikurire nake agakwira ona ithu turero atiriri ati gutire ni na ndirero gutire mwiri tubatie kunduga makiria hari andi ona riu uguo mukena riu twiciria atia ni no njurie mami etikira no sawa ona gutire handu hangi murani wewe tariwe kesi yaku gwathire atia uguo ndirakwira wamuririe atia ndamuririe atiriri no igure ndirero tathiete kiungano no ria kanitha ucemanagia no uyu ugacemania no uyu ugacemania no uyu riu he kanitha wa Nairobi ni hindi ndari Murang'a kanitha wa Nairobi ri ndakinya othe maranjira atiriri murauga atiriri na mwenda mitugo miega mukahana takagya mundu wothe urenda guikara wega abatie kurora kagema ubatie kurora kagema riu uguo othe maranjira ri na waciari manyona handu makanjira atiriri na riu nawe uhiki waku ni tugoka na ni tukarugama nawe ona kaigwa magikwira no na gitungano kingi ona ndirona tugakorwo tutunganite utahikanĩtie mũriũ pressure kambata ukambata nginya ukambiriria kuga riu haha ona ndurabatara gutinda ukihaririria riu ni guthie uria weciririo guo ni yothe riu umenyerwo ire tutaikomi marehwo hariwe ati riu oko ni mukwenda mundu mwega oko ni renda mitugo miega mundu uria mungihota kurugama na inyuĩ ni kagema ni toyo mundu wina hadafu mundu wina itio na aciari ni toyo riu uguo riu omenya riu uguo riu wena ni wararora ni ni ngurora nyone karia ngenda ugasagora bae kanitha ni ukona advantage muno ni ona we mwene ungikigirwo ro hau ro uguo wicagurire ugasagura riu wasagura kindu kiria mundu ariganagirwo muhuragirwo ruhiki hiko-ini no mukiumagara uguo mumagara muri aya riu ri uyu wamwira ni egwitikira aciari makirio kanitha mathie na twariri na metikira ona o marakiuga mwanake ucio ni mwega muno mathie manjitikira na twambiriria process yo hiki ni mugubanga hiki ni na twahikania ni gucoka thutha ikihuraga honi fio ugiko hiki wakire mwaka uriku 2019 just the other day no mimi ni miaka 5 thaisi mweri uriku mweri wa kenda ni ndagikirio hiki urona ni 2019 mweri wa keri 2019 tuliarika kihiko-ini kihiko kiria taturagia tuliarika hora-ini ucio riu njuri atiriri wekire mweri wa kenda hiki ni o riu already ni kwandikirwo uhiki ni mekire ona njuri atiriri mweka hiki ri hindino ni mwako mutie na courtship mumenyanagira nyumba reke ngi njuri atiriri mutekete hiki ni ugutamura asa niki we mundu ratinda kiheanwo ta the best example kanitha-ini ndugutamura ndingiendire no ni uraigwa pio ni urenda pio ni uraigwa ni urenda pio no ukoiga tundu wendo ayo ria manjitikitie na manjihokete reke njeterere ugigeterera mundu igwa pio ngoma akimwira wekamu muzigo iko hapa afu na nginya no igira social media nginya no athi kundu guothe uthoma tundu twa ati ni urehaririria ni wambite kwi proof kana we mugima ruka igwa ngoma arakwira pio ngoma arakuhaririria pio ika we no ni ndatoranirie ona ndwamite muhutitie ona kuigirira guoko igwe kahera kindu okay ugeterera ni icoke thutha mau mothe mekagwo ni andu arume ni arume ari ongiothe njuri atiriri hindi uhiki ugwikira ku Nairobi kana Murang'a riu ku niko kwari kanitha wakwa riu Murang'a ni kwekire uhiki kiria-ini ngikana tugitindikana wega biu riu ni muguthii honeymoon asa mutindaga maundu mau akuri ni maregaga muno maundu mau by the way matithia honeymoon na ngariu riu wathire ku we twathire kwa rugamiriri kuongererwo utaro wake ne wikire uhiki we nawe riu kwero ru maundu maria mwetereire riu maundu maria muturire uria muingira uhiki wathire hwaini ri mugithi kwa rugamiriri
hwaini ucio no rugamiriri nio makoma mabangite ati guku karumu karia turi maingiria ka mbere ni karia riu kuria niku uguo riu niguo makomoi riu ku niko koko hana tari ku riu hane munia ikesi yaku hwaini mugithi kwa mutungatiri kwa murugamiriri ni mukuria sapa nimekumwira maundu maria mwathi gwika kuria asa matinge mwira ninge 2019 ndugeciria ati ni tatene maundu mau ati he andu turerwo ati no njuri ati ucio no twi wakire muhiki waku wa mbere ucio ni ndingiuga ndari muthingu no atamurangite asa titi ni haria hakuga atiriri ni haria hari ha ni okoheno ndetigiraga kwirwo atiriri umenye ko maundu ma andu muoi ukaigirirwo njogo na ukaigirirwo mbembe njogo mugongo igakanya ni rero uguo era gastori gathiaga uguo ati ukirwo atiriri ati mundu toy maundu macio mothe ri aigagirirwo njogo mugongo tibjo na dinaini ni mugongo ni tumigwete mugongo ni tugwe dina nike ngugire ari nie hau mugongo mbembe cigagirirwo habasi hau gatagati mugongo aya igiro mugongo riu njogo ekaigirirwo ho igakanya riu ati yo niyo njira ya gukuruta ya kanya gekatia riu ati themo irakanya riu hau niho uguo kuigwa ri wiragwo riu thia wikage atia wiragwo wiguru wa muhiki ya kanyo ugeka ati akirio nginya wigwe thithi gutine handu rero ati wike undu riu ati ugacokerwo atiriri ati undu raigwa wega ukeraga ndagitari ongerera mbembe riu nderitwo na kwimenyerera uguo niguo ngerwo riu ni ndetigiraga riu wekire ati nigetha ndukanagirirwo mbembe riu ni ndageretie tundu tu no tikuga ati ni muno kuno agitamuragi no atamurite tondu Ngai angiandekerire ngiambiriria ni ngeitire njuge ndi virgin ndwari virgin tipio no hanini hanini no rega ngikuire aria maheanaga example kanitha moi uyo ni virgin kabisa riu ri mwakirikia hani mwarikia sapa ni gukiro magathi guku nyokuruma na ndaigwa undu mwega piu by the way undu cio mundu ndariganagirwo by the way no riganirwo maundu maingi no kaundu ta kaundu ngiriganirwo ya mbere umenye ni undu wetereire riu na mundu aroraga akona u niwe undu uria ngwetagirira u niguo undu uria ndirarihagire ihinda riu riothe riu ni wetagirira na hamu nene muno wikirara ugithurima mundu wega ni mugucoka muriki hani muni ku tuikarire kwa murugamiriri thiko igire tu mwikanduranaga ku na no riu kumenya riu haria tuigitwo very special riu umenye uyu ni araturokeria tumai ni araturora tuirio wega ni aramuri undu ni amurika mureka ati riu ndaragiturie tukamwira twi sawa maundu me sawa ningi ndangikire ati riu titatene muno riu tha ici ni mamenyaga andu aya ni maramenya maundu maya wega njuri atiriri riu ri wacokiro waima ku gucoka uthie ku riu githe ti guku Nairobi kwambiriria muturire Nairobi kwambiriria mwira mutumia waku twambiriria muturire wega fiu 2021 ndagia kana muraya ho 2021 2022 uguo wega riu ti ndi riu ndina guku kamukoji mawira uguo mwacoka ukakuremanirwo ku 2024 just the other day tiriria ndauma kamukoji ithe last year turari horo wa last year ngorania ki mundu ni mundu ukiona muhiki ungi bethe ana ti muhiki ungi ndonire gwathire atia gwathire atiriri no miuru ni ndambiriria ni ndauma kuria na riu ni ndauma ta ririri uma wira uria tari matharau tari riri oima toroka wino undu ungi yambiriria na mutumia hindu ere nyumba riu uguo wambiriria kuhana tari kuyambiria uria yambiriria ri maundu matura na riu mwinake uria aramenyerete kuonaga mutu uria aramenyerete kuonaga riu ni mwambiriria riu gwika atia kuriana mutwe riu irianira riria ria mutwe riu ni ria kinyiro nake agika atia akirakara agithii ari ho ni moragia turakerera mwana moragia no wende mucokanu no wende mucokanu no turi cokanu mwana akiri ho turakirera
There is option no wenda hena kindu gitagwo separation tondu kuringana na ndaigua ri ti kwitania mwahitanirie pase ni mathina maingihire ni mathina maingihire ko gutie na mathina mungiri hamwe ni mathina maingihire no riu mathina maingi hari ni ndirona Julia tiriri wewe kama mathabu ri ukiringithania waikara kihiko-ini uguo we free ri ni maica mari kuraigua ta memega ni maya Riu ngukuheneria ki ni maya ni maya ukwenda guikara we free ndiraigua wega biu riu no mwana ni ureraga biu ni by then ni ndikoragwo na thina we ni wera guhikitie muhikio na ciana 6 niguo andu moĩ niguo meciragia no tini no ni karuga kamena mehia makuikia mutumia na ciana 6 sa ti wehia ciana kiri ciana na mandiko moiga ciana ni ngerenwa ena cio riu karuga 6 cio muthuri no afata ni ageragia eko ni thithinagio ni kamweri ni ageragia Yena nini ndimurutagira ngobia na ngamwira ni urageria muno na jaribu ni muno na ni gwituma tondu ni aruga cabaci taru nginya gukiri hindi ndimuroraga live-ini ngauga ngona ngitira andu chapo TikTok thaa 5 we karuga na nditoro na hindi ni no scroll hindi we relaxete uguo na kiaramera mutigũranire chapo gũkũ basi Luko we o kanamba kiurire ati ungienda guikara maica ma kihiko kana we o relaxete wega mau ma ku relax ni megega mundu jeri tukumugira kagema we mau ma ku relax ni mega ni borenda ni borenda kihiko gitire itheru kihiko tithako okorwo hari no ndu ndarikirie kumenya thaa ici ingirwo ndare mundu no ndimwire wicirie wega tiga ithako tiga gutengerania na tiga kwambia kurio ni mundu ati ni urakora muno ati wambiriria kumera no na ihinda riri ringi gakorwo nake ihenya riu tiriaga na hanini kihiko ti kindu gia gutengerera ona hanini no mukwira gwa faro agire ati ni wega tondu mabataro maria makome mandu ma muri ni wega mundu age mundu wake riu hau ha mabataro by the way ona ni no njira mundu kihiko ri no hau haro mabataro ma ni mwire na urabatara na ni uretia ka mundu ni agibange na ti ungi mundu makiri maingi gwibanga naki Uyo nawe ukiwe maundu maingi maria wonete uhuro uyu wario ndungikira andu magure ndori tiga ndori ona ngiki ni hena muhiki ungikwenda thiko ici gutiri aige kwenda kagema ni maugaga mundu wina ati wekiri arenda tu no mundu rume tu atiri undu ungi ni makoragwo ku ni gutamura ni bata ni andeithie akire ndogi mama semania agema you kill me akire ndogi mama semania ira maundu mandu agima ni batige kuingirirwo eni mundu mugima ni mundu mugima eni are kweturire eni yes na kuna na kimwere is not news yes andu ni omatinda makiuga eyo ni ucio ni undu ona ni undu ona ni wireke gikwire ini ona mwehumbira mirigitio ona gutiri undu mwaragiriria hau ona mere niyo yethanaga cionane ona gutire uragia mundu uri ungi oyathe ona nicio ciethanaga ai baro wa muraya ni kekere kei nditurire kei mwana uyu akenda ibete kire-ini kundu kwa heho nyingi muro ni gubatara gukenani rekei nditurire na umenya giturite haria uhetwo ni kanitha Nairobi ndirauma Bathana Nairobi ndute thoma maundu maingi gwekerera muturire no uyu gutiri ungi riu njuri atiri riu thaa ici ri tutigane cia kihiko maundu ni private then uracokire urekoria ate thiini wa industry ya comedy because one thing and character yaku ni njega ya mundu rume by the way andu ingi ni manginyirite atigeria ta muhiki aca githuri giakwa ngano ngiganire wega muno
Tũrabatara gwĩkĩra makuo nĩ njĩrĩtwo nĩ andũ ũguo no kamera niĩ ndĩraiguithĩka pio andũ marenda character ĩrĩkũ gũtinda magĩkwĩra atĩgeria ta mũtumia no niĩ ndĩraiguithĩka ta mũndũrũme sawa pio sawa ũraingĩrire comedy rĩ comedy nĩ hĩndĩ ndĩraingĩrire ona ndininĩte mweri no ndambĩrĩirie kwenda tene mũno no ngetigĩra andũ mekuga atĩa nĩ ona nĩ ndambĩrĩria nginya kũina nĩ nyinĩte ngĩruta rwĩmbo no MC ũrĩa twacemanirie nake rĩa mbere ithe ndikũrire nĩ ndĩ thĩna wa gũkua ngoro atĩrire mũini nĩ ũraina wega no kũgũthiĩte ndũgacoke nĩkĩ mũinĩre ũcio ũcio mũini nĩ kũraga ngoro ciarakũraga ngoro kuma hau gĩakwĩrĩire hau no ndĩina rĩu rĩ ndũnĩ mũrathaka na Wakairũ nĩ tũramarutana kuna Wakairũ twarutana oro gũkũ social media gũikaraga ngĩmwĩraga haĩ nĩ anjĩ no tũrute wĩra hamwe no tũthake hamwe akĩnjĩra ũrĩa ũka kũrĩa tũcutagĩra we wĩyonere we waigua nĩ ũkwenda Wakairũ ndakorwo mohoro akĩnjĩra we waigua nĩ ũkwenda no sawa rĩu ngĩmũria mũndũ okaga atĩa akĩnjĩra rĩu mũndũ okaga na content yake we woka rĩ ũtwĩre ũrĩa ũrenda tũgũthakithie ũguo maũndũ marĩa monaga tũgĩka rĩu mũndũ nĩ ũkoragwo umĩte namo meciria-inĩ make tondũ karĩa egwĩka na meciria make rĩu kauti gake na ndũngĩkoya ona ũngĩkorwo atĩ we nĩwe uma kĩrĩa ona ũngĩkorwo uma ho mũno ndũngĩkoya no rĩu karĩa mũthakĩte nake nĩ kanyu na rĩu nĩ gake ngĩthiĩ ũguo na tũkĩambĩrĩria na ndĩraigua gĩkega na iwe nĩ makoretwo makĩona tu video tu andũ nĩ maranjĩra go nĩ wonete ũguo nĩ nyonete ũguo nĩ nyonete nĩ marakenerera ũguo thiĩ ndĩromĩrĩrio mũno nĩ andũ na ngakena mũno ti ta ũrĩa ndanarumwo rĩu Ngai nĩ akũrehete kĩwega-inĩ gĩake kĩu nĩ ndĩraigua ta nĩ hĩndĩ aranyumĩrĩrio theri-inĩ ũcio rĩu tũkĩrĩkĩrie ũngĩra kwĩra andũ atĩ ũhoro wĩgiĩ ũhoro wĩ kũrumaga andũ niĩ no ndĩmerereke ndĩmwĩre kiugo kĩrĩa gĩothe mũndũ agwĩtaga nĩ tũkĩoyaga anyway by the way andũ nĩ mathiaga kũruma mũndũ kũrĩ mũndũ rumaga mũndũ oro ũguo tarĩ ihinda arate atĩ oro ũguo akoragĩtwo ngui akauga nĩ ma ĩno nĩ ngui ũguo no kiugo kĩrĩa mũndũ ndakĩnyitaga tarĩ kĩrĩa mũndũ no gwa warumwo wakirora ũguo nĩ ũrĩririkana nĩma hena mũndũ unumire ngui kĩũndũ kĩrĩa gĩgũcokagĩra tarĩ kĩrifreshaga meciria-inĩ na gĩgakũhati piũ ũguo ni no njĩre andũ man we wona mũndũ agĩka kaũndũ waigua ndũngĩhota kũmũmĩrĩria sweep abata ciugo imwe andũ mathinĩkagĩra mũndũ nĩ ituraga arabu reke ngĩkwĩre ngoma nĩ mũru no akwĩre ũhana nyau noguo nĩguo kũrokeirio rũcinĩ nĩ mũndũ gũkuhĩrĩirie nake ũrĩa agokaga agakuongerera the same rĩu we mwene ũgwĩciragia ũrĩa ũgũkwĩrĩte no ũgakinya handũ ũkona nĩ mandũ aya rĩ marona hana ũndũ ũmwe tondũ rĩa njĩtire nyau no rũcinĩ anjĩtire nyau tikana ũranyita kwĩ mũndũ ũngĩgwĩta ũigue nĩ gĩa gũtura ũngĩakuongerere the same ũtakowe rĩu ũigue kiugo gĩkĩ nĩ hĩndĩ kĩrapurufu ũrĩa mũndũ ũrĩa gwĩkire atĩa ũguo maũndũ ma mũndũ nĩ mahatagi mũndũ for real na nĩ mararakaga mũndũ piũ ti wega mũndũ ndakarumage mũndũ we waigua nĩ wanogio nĩ waigua ndĩramwenda mweherere rĩu tũ expect rĩu nĩ ũkũingĩra thĩinĩ wa mathako biũ nĩ ngũthaka mathako ma ngerekano na kĩ nĩgetha ũkũrie brand gũkũria brand na inyuĩ mwanyona ni support ni tũngĩgũ support atĩa kwĩroragira kũni encourage kũheaga mawĩra tarũ TikTok yaku ĩtaga atĩa njĩtagwo Kagema Mũraya haya Facebook yaku nĩ Facebook thaa ici ndĩrahũthĩra account no nĩ kũhingũra page ĩgwĩta ũguo Kagema Mũraya na inayo TikTok no wagweta Kagema Mũraya YouTube wĩnayo Joshua Kagema Mũraya so mũndũ wothe tu subscribe tu follow Facebook tu thiĩ TikTok tumuhe support ikorwo hau nĩ kwenda mũndũ atuĩke brand ambassador Kagema haha hai mawĩra kĩndũ tangĩendia gũtirĩ niona kĩrabu no ngathĩrĩrie through arĩ ona cio no rĩu nanga mũndũ akwĩrwo ambekire etigo cienda mĩinĩ ni ona cio no nyendie hai wĩra gũtirĩ ũndũ ndagete ni by the way mũndũ akĩenda gũkinyĩra gĩũkinyĩra namba ĩrĩkũ 0719 ni namba yaku niyo yakwa na nĩyo ũkoragwo na M-Pesa 0719
219 012 Joshua Muraya. Or 07 19 219 012. So thank you so much Kagema tondu wa gwitikira guka wa amya fan ndiragira tondu twaku uguo the hindi onete ngo kieria kuinaka no kugeria ngorara warakigeragia na ni guthii kunene muno wihoke Ngai no mwirigirire na no gugutwara kundu kuria bangite ga gutwara na maundu mothe ni mekwagirira no wakena ni guka uko gwitu muno ni ndacokia ngatho kundu guku tiguru ni guthaka thank you very much asante thank you Thank you ucetego Kagema Muraya no toguo twakwira thie kuria Facebook mu support thie TikTok thie Facebook na kundu guothe nigetha mu support nigetha twike gukorwa gikora na ni njune gutwika kiria Ngai abangite mutware twagucokeria ngatho cia manya muno na tukwenda kurikania tuwe member of the Mure family ati October ni tukwenda kuraunch gukorwo tugithie kundu gwitagwo Mombasa at the end of the month ni tukorwo tugikwa kundu gwitagwo Mombasa tuhuruke thiku ithatu itajire ya guthi na mbeko tugisupport Mavohi Safaris nigetha twitugakena ku thiku ithatu turathi ku tuhuruke ku beach ni tukatufre tuthie na tuke maundu ngurani na eko we hawe member wa family ya Mure family ukenda gutu join itikira kuhurira yeni wa Mavohi Safaris nigetha gubangira thafari namba yake ni 0718 ni juni gubangira thafari ninge ekoro we hawe uguo no wende gucera Masai Mara no wende guthie Dubai no wende guthie maburi ngurani Mavohi Safaris magubangagira thafari yaku nigetha uhote guthie kundu ku urathi kundu ngurani nigetha ukoto korokiona maundu mana mothe turabanga no hote guthie ku ukuhota gukorwo githie ni tugucokia ngatho cia manya muno na aikoro gora guthie Mombasa na especially Christmas to gukeroka tafadhali tikira gutengera kuria kwa Mavohi nigetha ubange na wambiririe thafari nigetha wambie kubuku tene ora wabuku tene noguo mukawa uhota kuri haraithi noguo services koragwo ci cheap ndugetikira gutengera tugubanga guthie Christmas handu ati hinde gukuhiriirie hura thimu 0718 nigetha wambie gwikiro reservation ciaku nigetha bukiro mukawa aikoro gathie na ndege aikoro gathie na ki tondu hindi ni cigakorwo ciongere no ungebuku tene wina munyaka wa gwika uguo tikira kuhura thimu nigetha ukorwo gibanga na njira iyo na tukirekiria kwina metagwo Phone Prince Kenya marakwe ni hinde ria kuria kwigira thimu njeru we hau na no wenda kugia na thimu njeru wathi kwa andu metagwo Phone Prince meguteithirie gukorwo kigia na thimu njeru no gure thimu legit no wiki kindu itagwo trade in ni kuga ati no uthi na thimu yaku nguru ta guo ndina S24 kana 23 thie na receipt na kifadi ino iko valuation nyongere kanyamo kara gugera kanini negero thimu ingi njeru we hau na ni ukwenda gukorwo ukigura tablet speaker cia bluetooth tablet cia ciana cikuringana na miaka tengera kura kwa Phone Prince na thimu yaku ingithuka tu na kindu gitagwo phone care ni guteithagiriria gukorwo ukigia na thimu njeru na thimu njeru yathuka ugathondekerwo either mouthpiece earpiece kana either diagnosis tengera kura kwa Phone Prince na maguthondekera thimu iyo na maundu maku mothe ni megutuika makoro makigacira thina bena gu subscribe thina bena gu follow athi Facebook ni gu wakaraja MC YouTube gu wakaraja MC subscribe Facebook follow na TikTok follow na no tuguthina beko tugicokia ngatho cia manya muno Ngai akurathime ndakugeithia mwiroreri wa TV ino ya Ngugi wa Karanja amaritwa njetago Joe Mucithi na ni murugamiriri munene wa kambuni ya Mavohi Safaris guko kwa Mavohi Safaris wira witu munene ukoragwo wi wa guceria andu Kenya ino witu handu ya Roma hamwe nginya na mabururi ma nanja Hamaritwa njetago Irene Wanjiko hamaritwa njetago Samuel Njoroge ni na kiama giakwa gia tumia ni twethaga kambuni tugihoka itucerie mwena wa Cape Town South Africa the customer wa Mavohi Safaris na ndamamenyire through social media thafari cia nja cia ikundi ni ciri moritu maingi no kambuni ya Mavohi Safaris ni atigirire ni twathio wega na twacoka wega twamenyana ni mandwarire na family yakwa thiku ithatu kuria Masai Mara na twacoka Kenya Mavohi Safaris ni matutugire na iheo na kimwe giacio ni giki undu uria wangenirie ni ati uria tweranire na Mavohi Safaris office-ini ciao ni mahingirie huko kwa Mavohi Safaris we sawa guku kwa Mavohi Safaris we sawa huko Kenya ni tuceragia andu kundu ta Diani Mombasa Masai Mara Amboseli Naivasha Nanyuki ginya kuhaica kirima international tours ni tutwaraga andu mabururi ta Zanzibar tukatwara andu Cape Town South Africa tukamatwara Bali Singapore Malaysia Thailand ona ginya Dubai oho twina ofa ya Dubai irara ni ginya mweri wa September na marihi ni 150 hatari na visa fee nayo ni $130
no he customers aitũ arĩa othe meko-book mweri ũyũ nĩtũkũmarĩhĩra visa fee. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ namba 0718840063 na nĩtũkũhota gũbangĩra thabarĩ yaku harĩa hothe ũngĩenda gũthiĩ. Oho ũngĩenda gũtũcerera ofici citũ ciĩ mũciĩ wa Thika, nyũmba ĩtagwo Neema Plaza along Kenyatta Highway.